irwo muno ni meciria na mundu amenyaga hihi na thina wa meciria no ri tu maundu ona mundu agika thiku cio na mundu magikiranira na mundu kana okona mundu akira ukigona ni reke ngire ni reke ndikirire tondi kwenda guthogotha ndiamenya niki guthogotha no neta tungihota guteithiriria kuhota ku manage tondu ino ni situation irakora mundu wothe tondu ngoro ni kamutito no wage kumenya mundu ena gathina no ungira tu maundu turi areka no ri arenda kwikaria kana kwihingira no umenye ena gathina tuguthomithio mau mothe ni no gukutemera ndagutemera thiini wa studio tuna Jane Kiruthi wikorwo na kiuria kana woni na baita ya SMS kuthini wa studio ni igire inyanya. Jane, how are you? Fine, thank you. Uhoro waku? Kwega fiu Njoroge. No ura enjoy leave? No ndira enjoy. Turaka bururi twi guku matura-ini thiko ici. Niguo. Yes. Ni ndakena muno nigukuona na muthi ndira twanjie gwiciria uhoro wa riri wa kindu gigwitwo urito wa meciria kana meciria in general ni ukoretwo kigwa gukigwetwo kigo gitagwo mental health, mental illness. Tatutari icio ni kuga ati na ino ndu wa mundu higo ndaranta ukwo riu ri Njoroge Kenya begeithi eroreri itu kuria guothe mari aria mandumire ngeithi ni ngeithanirie tene na ni thengio muno Njoroge ni gutuhe platform ino tuga ni gu create awareness ati kwina mathina meho andu matamenyaga no ni makoragwo kuo ta mental illness ni tutaga mental disorders tuga ni mathina ma meciria na mostly andu ingi matimenyaga mena mathina ma meciria kinya haria wonaga mundu riu ni atuika andu othe ni mona mostly ikoragwo unconscious thina wa meciria ni hindi iria wakinya handu ati ni uraigua nduri sawa thina wa meciria ni hindi iria utahota kuruta wira uria wagiriire thina wa meciria ni hindi iria mutugo waku wa gwikaga maundu o muthenya ni wacenjia thina wa meciria ni hindi iria ati ni ubatie guthie ringi uguoroka uku Njoroge o rucini inoro nduroka na ndurauga gitumi na ringi ona nduri na idea ati ni ubatie gwika atia ni ubatie guka guku studio rucini na ndira nguhinya mbeguri atire mundu ateaga umenyo wake wa maundu mari areka mundu akorwo akimenya asa mundu akorwo akimenya ikoragwo unconscious na wata umenyo wa maundu mari ubatie gwika tuga ni yo nomo undu ucio ungi ndufilagi kwaga kuigua ni mauigui ati ginya nduramenya gukirirwo we ni gutheka uratheka gugithekwo ni kurira urarira kana ukaragio uguo kana ukaragia maundu mataranyitanira na uria ithui turaigua na njira nguhi nduranyitithania ni heka raini gataranyitithania nginya ukeriria mundu ndaraku understand undu ucio ungi ningi ni ukinyite handu nginya ni utiganirie maundu ringi family ugatiganiria ciari ugatiganiria ringi tugaga mostly ni tukona duties na roles ugigakinya handu wone either we muciari we mutumia we tuge we mwana ni utiganirie kana ukaneglect roles ciaku ni ubatie kumenya atiriri ugima wako wa meciria uhana atia ugima wa meciria in nutshell uko uhana uguo tondu o rucini o mundu okira tugaga hindi wina ugima wa meciria murungiriru ni ubatie gwika maundu na mutaratara o tori ukiraga rucini ukauga atiriri nguka studio ndaima ha thie wira ndaima ha njike atia thie mucie ndi na mucemanio thaa ciganona no ungigakorwo nduranyitithania maundu mau mothe ni kuonania hena gathina thiini wa mwiciriri-ini waku haya kaingi nigetha mundu ni umenyaga kana andu aria mamurigiceirie mostly tugaga atiriri no nyende twambe tutaririe ati mathina ma mental illness kana mental disorder he haria maumaga he kiria gikosaga na niguo tukinya hau ri ha kumenya kana we ni uramenya kana andu aria mataramenya ri no nyende tutaririe muno kuria mathina maumaga one ni koragwo wi genetical ni kuga atiriri angikorwo kwanyu ni kuri history ya mental illness na cio tureta mental disorders kana mathina ma meciria ni ubatie kumenya muno no kerora tondu ni hakinyaga at a certain age wanaigua thiini wa family na makinyaga ringi miaka 35 ukaigua reke tuhuthire kigo giki no tikega kuhuthira makaguruka uguo ni magatemba kana kona ringi ni acenjia ni kuonania atiriri thiini wa family yo ri hena ka genetic ka lineage ka genetical ati thiini wa ruciu rwa ringi mundu uyu aciarwo ri no akinyirirwo ni kugia na thina wa meciria nikio tugaga atiriri ungimkakinya hau umenye ati kwanyu kwina thina wa meciria ni ubatie kumenya na guseek help mbere niguo hote gwika atia ku manage ati ona ungigakinya handu hofanirio ni thina ucio wa meciria ri ndigakorwo ati undu by the way undu ucio ni hotaga ku manageka na mostly no manage ona kina therapy kana dawa undu ucio ungi wa kumenya undu urehaga
by the way thina wa meciria ni unhealthy habits tugaga tari ungikorwo ndurakoma utuku nona andu aria meroragira movie ginya thaa 10 cia gugikia kana ugu hatiri undu areka yara mathia kupiga sherehe utuku mugima of course ucio no ucungiririe tondu thina wa system kana mwiri body system ri he uria mwiri uko ubangitwo ati cia kinya thaa ciganona meciria maku ni mabatie kuhuruka no ungia kumahurukithia uthia ukagia na kindu titaga ati ugakorwo we overwhelmed na ugakinya handu ginya eka distract ginya mwiciririe waku unhealthy disorder gina andu matimenyaga kwaga kuria njoroge nona kwaga kuria healthy kwaga kuria irio ihinda ria riagirire na kuria balance diet no ikorwo gitumi gia gucungiriria kugia na thina wa meciria undu ucio ngi njoroge kwa abuse drugs na njohi munyuire ore excessive wa njohi tutiriga andu matikanywe njohi tondu mundu he uria kiria kimukenagia no nyua njohi area ina githimi tondu unginywa excessively nicio twitaga unhealthy behaviors ni gukurehera thina wa meciria na wanakinya handu kona andu aya manyuite njohi ri either ni matuika addicted kana kona mundu ucio ri ni akinya handu ni mateaga gataranio tani ukana mundu nyuite njohi miaka mingi na ringi ni aremetwo ni kuma nona nginya araragio uguo mutirahota kumu understand kana ringi ni aratuhuka muno akaragia ndeto cia kwa mucie nginya cia thiri akauga kanga mami witu anga ni ari muraguri maundu ta mau undu ucio ngi hekiri tutaka childhood trauma ciana ingi subjectwo tuke uria mundu areragwo environment uria urarererwo ungirererwo ringi kundu uragerera maundu maritu muno one no neglectwo ni aciari aku kana aciari aku makue andu mage gugucurikira aria mabatie go take care of that child undu ucio no ukurehererie thina wa meciria undu ucio ngi haro kwi andu mahuraga ciana uru muno kana hi ringi mwana akonaga haro micine yani kuri oriri ni kundu kwa haro ni kundu kwa irumi ni kundu andu mataunagira tunuangu ni kundu kureka no maundu moru tondu reke ngwire njoroge micine ni miuru gwi kundu ukona maundu moru muno ati ciana icio ginya mwana ucio nona ni acenjirie behavior ni kuringana na maundu maria arona kwa mucii ringi mwana ucio ri ni abatie kuheo ringi the basic ni aumirwo tau no onaga ringi ciana mundu ringi ni mana gukunja ni ahingicwo ringi akanyitwo kia hinya mwana ringi ni anegerektirwo ageko maundu moru sodomy ya twana tunini undu ucio ni uka kuma haunt thuthaine na no agie thina wa meciria kugo no nyende kuhinyiriria andu hende ciothe ukamenyagirira ugima waku wa meciria tondu ucio niguo rucio rwaku ugima waku wa meciria niguo rucio rwaku ugo ni tuona njira ya mundu angikorwa kana kuria kihumo kia thina wa meciria haya ungitua kurora ri ndi kuri mithemba ya thina wa meciria ni kuri mingi muno na area common iri ngenda tutaririe muno ni depression mostly na ni kuma riria covid yokire ni ndenda tutaririe andu ingi ni mageire depression ni kuringana na maundu maria magereire maundu matari mona ringi depression is a mood disorder na hindi ciothe mundu wina thina wa meciria ri moods ni icenjagia either agakorwo na low moods na ngiakorwo maniac ni hindi wina high moods nikionaga ringi mundu ni atuika over excited ringi mundu ni areka kaundu to the extreme uria tabatie gwika tondu ni kuri limit ginya ya gikeno ni kuri limit ginya ya kurira wahota kuona mundu akirira ukonaga ha tigwitua mundu ucio ni murwaru meciria no ni haria we ndaramenya it is unconscious ati hau niho tuga ni maniac kana gekondu aka exaggerate oko ni guthera handu ni he guthambitio na acokera guthambia maita tamana ucio no thina arafu ri he ingitwetaga anxiety disorder mostly iyo ni common muno iyo anxiety ya tugaga nita guoya utaraeleweka ari mundu agethi guikaria kigeranio mundu agitwa interview wetwa ni munene waku na karia ka mucii babe nataka tuongee of course kwaje ruku kendagio guoya muno by the way ukero anxiety disorder by the ni tumaga andu ingi muno especially kaiji gaka gatagati-ini ni makonaga thina kau muno na njoroge undu wa bata muno ni kumenya ni kuhota gu control gutiri mundu tari moods no ungehota gu control mood icio wina cio kana feelings ni tugaga at least ni ukuhota ku manage tondu reke ngwire tikuga ati ndugacemania na mathina no acemania na mathina ri are you able to manage them tondu hau no ubatie gwika atia gukinya ukauga ati ni ndirahota ku manage maundu maria marandiragerera he ingi nawe roragwo ni atumia postpartum depression mostly ni tugaga atumia ni marorwo wega muno na njigua andu makuga iria ohete ndawa gia mwana ri andu atumia ingi ni magia postpartum depression na iyo ri nikio tugaga ukaroraga ginya mutumia gia mwana ri areka maundu atia tondu ni wona ginya mutumia ni araguthukira kana ka newborn kana hi ndarenda kuongithia mwana kana hihi ndarenda hatiri undu arenda
ndiga kwamba gutengera gutua cira aborore kana mutumia ucio ni agire postpartum depression na mostly ndiukaga ati ni ruo andu ingi ni mathia kuga ati ni ruo ruria araiguire uramenya andu ingi nginya uti mundu utaigua ruo akigia mwana kugo rege ni to experience tungiahitukiire agakinya ki explosion kugo ni tugaga atiriri before wambite ku judge aborore thina uraumaha niguo uhote guteithio na mutumia ta ucio yes haya koguo haya ritu tutwa taru anxiety ikiure mundu igua akiguoya ugakira gukahuka na ringi nduri ndwekwo ni mundu oneo no disorder by the way nio turauga anxiety ona taru ni ukona social anxiety by the way taru njoroge ndungihota kumira na gukunja kuri andu tondu ni urarigwo atiriri wina kiguoya andu mekuga atia mekugua atia na most social anxiety ni gumagera andu riria ringi ni urari na mbeca nyingi ni ciathira nikionaga mundu ni eka ateneka kindu taka social isolation ni ehingira na ndarugamite nomination ndiraguthwo kwanja andu maramenyete kuyita muhesh ndiramenyete kana ngari hari iguru iyo niyo kwanja kahinda-ini gaka ri ngwicira nitukuona andu aingi muno mena mathina ma meciria makiyumira tondu he andu ringi mararugamite nomination kana hihi megukirugama marega guthurwo ri andu acio no makurumio make kana nginya mage gukuriha he ngiretanire cio itangiwe ta TV ni na arera ndona mutikanjite mweshimiwa ni no riu ucio ri katuge ni arahinyirikiire yes but ne tugaga ati no hote go control uguo age kurumana na no hote ko manage kinya uri oraigwa tondu ni ukuigwa uru ende we ko invest mbeca ciaku na time yaku na gwika campaign na kunoga ucoka wage ku nominate or it feels bad no tugaga ati are you able to manage that haya ruagire ni twagire go prepare ga hakiri citu for disappointment or to prepare for success yes actually tu ufatie ku balance muturira-ini uyu ri andu ni maregire riri ni marega matienda kurora the negative side ya undu na nikio tuhinyagiriria muturira-ini no nginya ko open minded tondu hindi ciothe maundu mathia wega taru muthenya umuthi gwake ri ringi tugo gugakia rucio kuko meciria maku no kinyo kama prepare ati umuthi gwake what if ni ndambia biashara umuthi njoroge ni arega go succeed is it the end of me kwambiriria biashara kana hi ni ndarugama giti umuthi dina nominate kuria ndirakirugamaga is it the end of career yakwa ya politics all right haya ciana ni igiaga thina wa meciria muno by the way especially how ha genetical taru ngikarora mwana wothe ringi urereirwo handu ringi muciari ena mental disorder ciana icio igiaga kumenyererwo muno ni ukoraga ona oni magera karuti kau na kio turauga atiriri ni mafati gukinya handu ukamenya kwanyu kwina thina wa disorder icio cia mental illness o seek intervention tene undu ucio ngi ciana ni igiaga kiria mental illness especially ringi age witness ringi kana ringi gikuo death the same case with andu agima ugikwirwo uremwo ku deal na the grief ya mundu ucio ugukuhiriirie muno kana ringi ya mwendo waku kana muciari no na ciana ni cia develop ke icio riu turauga depression anxiety disorder na ringi mwana ukona nginya ni arega ku perform nginya cukuru undu ngire tariu na heka undu kangi andu matamenyaga no ngikage accident ringi kana witness accident trauma iria iyumaganaga na ringi ni wa kuruhanira na mutino wa barabara undu ucio no kurehere thina wa meciria ndi ndage accident wega kwi mundu akauga 2019 riu ri nyona mundu agitengeria ngari ya nguite ngaigwa guoya iyo niyo tutaka anxiety fear of the unknown tondu ni uragia guoya tondu riri nduwiri kana eguthi arigiririe ta haria warigiririe kana riri witorori ukaririkana kiundu kiu ukaigwa guoya ukahetnuko rimwe ukaririkana nginya uria wagiririe gukinya break nake na uria andu mokire kiundu kiu ni gituma mundu igwe guoya iyo ni thina ucio ni thina meciria no fatie guthie riri tondu wamenya in fact undu wa mbere ri ni wamenya hena gathina tondu ni wina anxiety the next step no nginya uthie therapy niguo riri uhote ku deal ni kuonania ndu njorogo hota ku deal na how accident iyo na nikionaga nginya mostly taru ringi ona no igwe hinya muno nginya gukuo ni ngari ringi especially mundu uria ringi no kwe andu naturally maspeedaga ringi no igwe guoya muno ukuwitwo ikareta huwe ringi wi abiria ukuo ni mundu tosi uthio ugecokera kaundu kauga feeling kau thini wa meciria maku ni ufatie gwika intervention tutaka therapy niguo hote ku deal tondu ndukaga guthi na bara ndukaga gutwarithia ngari kiguoya kiu kia nginya riri gia kuonaga nginya nona tari mutino gakuraga ni mundu akigwa kiguoya kiu giukaga iyo by the it is very real na especially no tuka ka trauma ri tugitariria na giko ni kironda kia meciria kugo kironda kiu ki meciria ni maku gitiri kia hona na no nginya uhote ku deal nakio na nikio tukaga ati no nginya korwo na coping mechanisms
ne hakinya handu kera atiri atakiri ndira speed ngari iyo no ngigakinya hau riu hakwira uguo ri no kinya korwo udilete no ndu ucio no kahota ku manage we Njoroge arafu ri ne tuhinyagiriria andu ende ciothe mundu conscious no igua we na gathina ni wega kwetha goteithio tene utanakinya handu haria he stage tetaka explosion stage haria ru maundu mahitanaga biu tondu wonaga nginya family members mathia gutengera gwetha uteithio hindi ria maundu mahitanire na ringi uronire in fact the most similar cases mundu ni ambia gutuhuko kana ni ambia kwaria maundu mataraereweka akauga ni nguraga mundu kana ni ngwende indo ici ciakwa ciothe kana ni ambia kunywa njohi nginyete muico tera he mundu ngi urandika handu akega ni nginyete muico ni kwiyuraga na orage ciana tigai gwendaga gukinya andu ingi mostly makiraga ugetera nginya mundu ucio akoya mukwa keita kana akagera ngero andu ingi maugaga ni gwitua ti gwitua mostly kwanja ni njuga ungikona muthuri atumia ithui ni twaragia that is we are social beings mostly ungikona muthuri akinyete handu akauga uguo tondu mostly mugaga atiriri ati ni mbeca aretha ni sympathy aretha ungikona muthuri oete ikinya ria kwanirira especially nginya mtandao-ini mutikoyo ndu ucio no huthu mundu ucio ni ateithio tondu reke ngwire ni undu uria umakagia no kanjikira kieha muno ni kuga atiri kuigua kwanja andu makiuga ta makana ni ugaga ni ekuita ru areitire niki na twi guku wekite atia waigua ni araugite kaundu ta kau tondu mostly andu matengeraga ri kuhana tari guteithania hindi ya maundu mahitanire fiu hindi ria wona especially na ni ngwariria thuri Njoroge no muthi matunyite wega na matunyite no huthu tondu ni tuonete weakness ino muno na athuri matiaragia mathina mao tondu ena fear athuri aria gutikwaria nao ri ekuga atiriri we mwana muthuri ndekaga uguo yani muthuri ndabatie gukinya hau ithuothe we are human beings especially athuri umenyaga we na feelings we na emotions no we no ukire itikiraga denial ni we kinyagia ndo nginya ndukiaria mathina maku wago ri no kinya wethe uteithio no to nginya wethe kuria athuri arataku etha uteithio na kundu kuria ungiciria ki ni uguteithikira tondu mostly disappointment ni nyingi Njoroge uthia gwetha uteithio kuria andu magakuneglect kana mautiganiria na mostly athuri ni mari habit ya kura especially umwe wao angikona mathina ndiriga uguo ndi muriu ndigo uguo tondu ni kiciria itukoraga ukonaga atiriri na he no uragia mundu he intervention usariti wethete uteithio ngira gotinia o hanini tu nigetha twambe twari na mwandiki wa mohoro wikuria KICC hau ha muthuri athuri ni marega kwaria nigucoka tware muci turori atiriri muthuri no amenye mutumia yake na gathina ka meciria kana mutumia no amenye muthuri wake na gathina ka meciria na kange na intervention icio wajira ri ni ta iriko no reke twambe tuthii kuria mwena wa KICC nyumba-ini ya mishemanio ya KICC kwina kigomano kia kanjo nene ya kiama kia Azimio kana ngwataniro ya Azimio wa OKA iria kirathi na mbere kiratongorio ni president na andu acio 11 akanjuyo ya Azimio One Kenya Alliance no nigetha tuthererwo makiria reke nyambe nyitane na marikito mohoro ugwitwo Haron Njoroge wa Maina. Good morning sir. Morning to you Njoroge kwero arumeni marearia umuthi ni turearia ona ithe tugu KICC Njoroge to na ndagoria tirere Haron gorati kato tiaragia kogo nego dikageria ndirako igwa Njoroge kogo nego dikageria ndirati to tiarume to tiaria nego dikageria na ithuĩ nĩ tũrearia nĩkĩo twĩ gũkũ KICC nĩgetha twarie ũhoro ũcio wa kĩgomano gĩkĩ kĩa kanjũ nene ya kĩama kĩa Azimio la Umoja. Kanjũ ĩno Njoroge wa Gĩthĩnji toguo watarĩria ĩratongorio na mũikarĩri gĩtĩ wayo President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wayo Mheshimiwa Raila Odinga o hamwe na amemba agĩkĩhĩri a kanjũ ĩno na kanjũ ĩno ya mũcemanio uma wanjĩrĩria thaa 1:30 na wanjĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa 2 ũguo na gũkinyĩria rĩu nĩ ũrathiĩ na mbere nyũmba-inĩ ĩno ya KICC rumu ĩhingĩtwo ũguo mekeheri-inĩ na megũcoka marĩkia mũcemanio ũcio kũringana na kiugo kĩrĩa tũgũkoretwo twaheo nĩ mwandĩki mũkaru wa kanjũ ĩno kana mwandĩki wa kanjũ ĩno ũrĩa nĩ mũmbunge wa Suna East Junet Mohamed gũtwĩrĩte atĩ marĩkia mũcemanio
mucemanio ucio ni megucoka maumeja goko KICC na nigo megucoka matutaririe niki maiguithaniria na ni maundu mariko mabanga nigetha guthie na mbere muingi na arumiriri kiama giki kia Azimio la Umoja makorwo makimenya wega niki kirathie na mbere na mubango uria warutwo ni atongoria no Njoroge kana atongoria Njoroge ririkana atongoria ya Kanjũ ino niyo Kanjũ iria nene muno thiine wa kiama giki kia Azimio na ni Kanjũ iracemania rita ria mbere umuthi ndiri acemania ringi na iracemania thutha wa mucemanio ungi urekitwo ni Kanjũ ya kibururi ya kiama giki muthenya wa ira na irakiguithaniria maundu maria irabangire na maundu macio nimo umuthi marareho mbere ya mucemanio uyu wa Kanjũ ino nene igitongorio ni president na Raila Odinga na thutha ucio ni gutanyitwo ati ona gutuika matire maraheana gitongoria kia mucemanio uyu kana agenda ya mucemanio uyu maundu maria tuhotete gukunyanga Njoroge maria matanyitwo gukorwo makiariririo ni Kanjũ ino ni maundu megemaine na no ugakorwo ari munini wa murirukia wa federal wa kiama giki kia Azimio la Umoja uguo ni kuga no agakorwo ari munini wa Raila Odinga kihitahitaniro-ini giki gia githurano kia tariki 9 mweri wa kanana macio ni maundu megukorwo makiguithaniria ririkana ni gukoretwo na Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia Wiper akiuga ni afati kuneo tigiti ucio angi nao marahurira mheshimiwa Martha Karua Ndefe akorwo muri munini wa murirukia wa federal wa Azimio uguo ni maundu megukorwo magitaithurano na wega ni ati Kalonzo na Karua ni ameba a Kanjũ ino nene ino iracemania umuthi na nyambe gukunyire Njoroge ni ati tutionete mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndekinyitie kwa ihinda riri no ngiaguka thutha-ini mheshimiwa Charity Ngilu ona ndekinyitie kwa ihinda riri no ngiaguka thutha ucio no nituonete senator wa county ya Baringo Gideon Moi ore no mutongoria wa kiama gia KANU ekinyitie mheshimiwa Flower Munyinyi mutongoria wa kiama kia DAP Kenya ona kinyitie mubunge Naomi Shaban ore ni mumemba mubunge murogamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Sabina Chege ona kinyitie nituonete atongoria kiheri Raila Odinga mheshimiwa governor wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho ona kinyitie uguo ni mekinyitie atongoria kiheri haria 11 na Njoroge gucokia haria gukuhutiirie hegie maundu maria matanyitwo kwaririria tigari uhoro ucio wa no egukorwo ari munini wa Raila Odinga kurirukia federal no gutanyitwo ati ni megukorwo makiaririria no ugukorwo akirirukia federal ko ririkana kaunti teno ya Nairobi kwa muhano kwina ngucanio thiine wa Azimio no ufatie gukorwo governor no kuhuranira giturwa kia governor no kuhuranira gia senator no egukorwo ari munini wa governor maundu ta macio ririkana kiama giki kia Azimio kirehete hamwe ciama ngorani riu gukiri na ngucanio ya ciana cia nyumba imwe ya Azimio macio ni maundu maria atongoria ya Kanjũ ino nene matanyite gukorwo makiaririria na no gukiri na mubango ndime gukorwo makiaririria horo wigie mutaratara wa guthie na mbere ri kuma haha tondu riu ni hindi urugari wa giturwa kia president uteti wa giturwa kia president gukorwo gitanyo kuhiuha makiria ri kuma haha ri campaign cia umego citabania na njira hana atia no rithiaga ko marithiaga na mbuto ino iritongoragio no nigetha mahote kurehe hinya wao hamwe nigetha gutigirira ati mheshimiwa Raila Odinga ni agia no hotani wa githurano gia mweri wa kanana uguo macio ni maundu maria matatu manene tuhotete kumenya megukorwo makiariririo na maria mangi megukorwo makiariririo iguru ria macio Njoroge ne tutanyite ati ni tugukorwo tukiheo riboti thutha-ini uria maiguana maundu maria maririria na maundu maria maiguana nigetha guthie na mbere arumiriri a kiama giki kia Azimio la Umoja makorwo mari utheri-ini na makorwo magitwarana hamwe no tongoria wa kiama giki uguo niguo kuhana kwa ihinda riri torero na thutha wakwa tutiretikirio kuhura mbica hau thutha ni maabitha a ruhonge rwa ugitiri wa president uguo kwa ihinda riri tukoba kuigana na macio twina mo Njoroge na tugethie na mbere na kweyaria Njoroge nega muno ni wagenia ni kweyaria no ni ngoda gukuria angaharo ni ranjigo ni ngoda gukuria hi ni mo establish te niki Kalonzo atari mucemani ucio na ni maundu mara marario mamwe ni maramuhutia makire ndu agitirwa kiu kia running mate
Njoroge tutihotete kumenya na kinyi niki kingikorwo gigitumi gia akorwo atokite no maundu maria turakorwo tukinyita ni ati ejira agiuka tutiui kana nema kana ti uhoro wa ma no turaigwa ejira agiuka no tugugieterera tukirio haha turiuma guku mucemanio wa thira uguo no tugweterera hindi ria guka agitukore na athie na mbere na mucemanio noka no turimenya na agaguka no turiaria uguo ni tutanyite ni tukuigwa hihi kana ni akiri na rutha rwa gukorwo atari kuo no ririkane thiku 2-3 uguo ni arakoretwo uga andu matige urugari ucio wa no ugakorwo ari munini wa murirukia wa federa wa Azimio ni tondu macio ni maundu maria makariririo thiini wa kigomano giki gia kanjo ino nene uguo ni kwina mucemanio ucio tondu ni arakiwaririirie mucemanio uyu tondu ni arakiwaririirie muingi-ini uguo hihi ni agugiuka akorwo ndeguka hihi akiri na rutha akorwo ndegugiuka kaimana ni tugugikorwo tukimenya hihi niki kuma kuri amemba acio magitongorio ni chairman President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa Azimio Raila Odinga. Njoroge yake na muno Harun na nitugikara tuyuka kuri nigetho gitumenyera kurathi na mbere cio madikto mohoro gitwo Harun Njoroge wa Maina ari nyumba-ini ya micemanio ya KICC kuria kwina kigomano kinene gia kanjo ya kiama kia Azimio kana ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance ira ratongoria mutongoria wa kiama kiu uria ni President Uhuru Kenyatta odumwe na mutongoria kana rokariru kia federa ya gwetha giturwa gia president na kiama kiu ugutora Raila Odinga na ciange amemba kia kanjo iyo tugikara tukumenyera kurathi na mbere kuikarania na ithui na ndenda kwira mundu gwitwo Wanjiko wa Gitonga no wakuria mwena ronge muci wotu gino tana ngwire happy birthday na wanjira gugeithirie Jane Kiruthi ndo Wanjiko wa Gitonga no wamuona mwena ronge wotu gino tana na kenya rerorera ndukamwira happy birthday Wanjiko wa Gitonga. Yes. Ukare ho miaka 16 16 till I die. Yes. Thank you muno riu ri ni twakorwo gitutariria atiriri kaingiri mwe ni koragwa ri hinya kumenya mundu ringi kitarwo na muraikarania nake tondu na igwa andu makiuga atiriri ndarari handu ndarari ki ona kwonigwo ni ki gwathie mostrere na no nyende twambe tumataririe niguo nie na Njoroge tumenye ugima wa witu wa meciria ni ukinyanire ri ni maundu mariku fatie kurora. Number 1 ni hota kulan Njoroge ate wacemania na Jeni ringi gwe kaundu ri ni hota kulan undu ugikore innovations kana ringi we cukuru no hota ku understand kire urathomithio maundu most kulan tukaga mutore kana wataririo kaundu ni uranyitithania undu ucio ni undu wa mbere kumenya atiriri ugima wa mwiri waku wa meciria ugima wa meciria waku ni ukinyanire. Number 2 he kindu tutaga feelings ni njugaga waigua ni kurakara because it is very healthy oko ni gukena kena it is very healthy oko ni kurira it is sadness ogiko ni wina mauigui mau umenya ugima waku wa mwiri ni wa meciria ni ukinyanire. Number 3 are you able kuhota kuhandu maundu mau mothe no arakara no wakena no weka atia no araka no igua kiha no urahota ku manage ni kuga atiriri ati no wakwirwo muthe yes kana kaundu ni kahanika no wa lose kindu ukurira kuma muthe to April letiguo karira ginya December. Are you able to manage even that grief? Are you able kinya ku manage kiha kiu ni urahota ku manage gikeno kiu ningi tondu gitura ukenete muturire-ini ni ukenaga no ni hari limit ya gikeno kiu no he andu ngiwonaga mask yani ena gathina no arakenererwo kafiu it is not normal ucio ndu kinyanire meciria-ini maku undu ucio ngiri he undu tugana ni very important Njoroge ha tugaga angikorwo no wahota ku manage mau mothe ri ni ukuhota gukorwo ati ndugu ni uraciga hau no hakonaga thina na ndugu ciambagiriria wira-ini meci-ini gwitu by the way kana kuria mundu ikaraga no na relationship njega na mutumia waku ciana ciaku ni urahota ku manage. In fact wona mathina na kuujari woka muci ni urahota ku manage ndurauma mathina na kuujoka marehe muci disappointment cia wira-ini nduracitwara muci ni urahota ku manage ati uguo murutaga wira hana Kamau ni urahota kunyitanira wega niguo show thie na mbere nie kuria ndutaga wira ri kana ria turutanagia wira na ori kana ria turutaga maundu mothe tunyitanagira na muingi-ini ri ni turahota go keep that relationship tondu mostly undu uria ungenda kumenya wina gathina tarora hindi we irritable ungikenda kumenya wina gathina ria kana kigi yes manita wigite kamutingo hau ukorago nita kwara mutingo bara weterire uria ukinya urume uguo niguo umenyaga kana ni uhota kwi manage maundu mau mothe na friendships relationships kanitha-ini ni mutongoria uria mwega utongoragia andu aria angi kana wewe andu aria yes haha mbere we mwega fiu no urahura andu na kuria thutha kana ka insight
gacaitani gaka gakoraga mundu kaigwa ku explode by the umasawa no ndukumenyaga wisa nduri sawa we ko kaundu ni mundu ma urathukio rimwe kindu kirio kuga kana maundu mari ogwika nginya uga ona mutiona ati mundu kindu kiu ri ni mundu na thina wa meciria mustiriri ni kuremwo ku manage ni tuga atiri niguo menya wina thina wa meciria ri ni ukuigua maundu mau mothe obvious ku explode ne honeka hena kaundu kahanikire utahotete ku deal nako sitago trigger ugwetereire tuga trigger kanini uguo kana mundu ringi akwaririe kindu kana ko wina beef na mundu uko wetereire gwika kaundu kaigana uguo urute maria mothe tuire uigite nake neta kwiruta mathata na mundu na hindi ciothe by the way it is inakoragwo unconscious mundu akoe kimenya until hindi iria woka kiundu niguo menya kaika ndina thina na hindi yo it is too late the mess iria weka ringi ona ingiko irreversible ndungihota gucokia haria wari tene aya ruto ndeka kiundu nda explode ri ngacoka ndari ri ni ndakuo wanari ningi ru ni ndagia ningi depression yenge tondu nginya ndi ndago face andu aria ro no mundu acokaga gwika atia wagwa tondu ni gwikora ni ugwire na ni weka kiundu kionania nginya urimu wako kana githina kiria uma na kio ri how do you then go back to your normal self riu ri hindi ciothe hangikahanika kaundu karia ringi wekire unconscious kana ri ndo amenya wina thina undu wa mbere ni gwitikira wetekera most kiria kihinyagiriria ndo ni denial kurega in fact kurega ni gutumite andu ingi muno ginya situation kana mental disorders situike worse ugigetekera hega thina kaumira na mess ni yekika ni ndahitirie wetekera wambe uikare thi umenye riu uria gucokaniriria maundu mau mothe tondu one angikorwo ni mess wekire no ginya umenye wethe njira ya gwikate ya correct maundu mau mothe na most tuga atiriri angikorwo ringi ni mundu warumire na ndwamenyaga no gethio kiruta mathata na mundu no ndwamenyaga ni ubatie guikara thi uthie uikarete na mundu ucio umutaririe maundu mara mothe gwathire ringi ndwamenyaga kana ni wamenyaga kwendo ngima by the mekaga intentionally angikorwo ndwamenyaga apologize kana mwethe yani andu akumunyitithania mostly he andu angi ningi ungihitiria nginya riu ngone matirenda ona association yaku etha mundu wa kumunyitithania no ukorwo wiki we sorry kana we remorseful ikarathi wete kamucemanio mahetia ni mekika itikira ni ndetikira gwika atia where to start ni ho important either ni nguthie personally kana nguthie nyitithanio na mundu gutire mundu utahitagia njoroge we ndingi maramenya ni mahetirie kana hendirie njera ora program na rehagwo ni Simon Kivaitagwo njera-ini citu uthikiria andu aingire meko ni ndiamenyaga no ndekire mess yes na most how do you prevent to get to that level where you can do a mess igutuma urinde gucungiriria njera kana ona hagie gikuo kana njuragano ni ona ni ndangeuria kiuria atiriri njoroge andu ni meroragira kipindi kiu kia njera-ini citu tondu most reke ndimwire mahetia maria maingi andu ingi mekaga most tondu andu ku guthio ni aria mekite criminal offenses ringi iria njuru fiu mundu ucio augaga it was so unconscious ndemenyaga na it is true by the way itago temporary insanity yes taru kuya kahiu uthece mutumia waku by the ndoko we very normal ndokorago we nomo ona hanini kana kuya ciana ciaku cihe poison twanona atumia nginya makiuraga ciana ndokorago ukimenya tondu in real sense we uciarite ciana icio kaigua ruo ndigwiciria no ukinye handu no rumahetio gitwiro korago we nomo ugitwiro we nomo ona ugithijera we nomo no ria wekire giko gikiri we abnormal na nikio tugiria atiriri njoroge ni ukora hota ku manage uria othe uraigua your feelings angikorwo we uria urakaraga muno na nikio twiragwo atiri self awareness ni njega muno angikorwo we ni umenyaga we murakari muno na mostly ni gwenda njariria andu aria marakaraga anger management tondu mostly andu acio mekaga uguo he kindu makatako nakio twitaga anger management ungigakinya handu uhitirio kana one kiundu gigutuma ugere mundu ucio ngengero tugaga ikatiriri we manage wokawi kafikweherera na kuherera tuga tikawa dice tiguoya mostly andu ingi mekaga uguo ri ni endaga go prove ati tugaga he ka level ufatie kuigua we mundu he ka level ufatie gukinya uigua we mundu mukinyaniru no mundu onaga tariri tora huthio tondu ringi to hinyirekeire kana ringi ta withi taru uguo ugiri atiriri ati guku ta mutionaga ta ndi mundu ndikagiko guku ngathomo gatheti-ini mudambure riu gukinya hau ri by this mostly ciugo iria ciothe ciumaga kanua ka mundu itiko si accident mundu ucio uguo niguo areciria na angikinya handu age ku realize ati ni kindu arathugunda thiini wake na no kinya ethe njira ya gukiuma tondu waga gukiuma kiundu kiu rauga ni urika no urikinya hau wiki undu ucio koguo no iguhinyiriria andu angikorwo ni ukona
he andu marakaraga muno na kumaiga na akihova kingi yes especially miciini na nigwenda njariria thuri na atumia aria maikaranagia aria mahikanitie undu wothe ungigekika bit no wahitirio kana wahitiria mundu ucio ungi giaga ina time ya go solve maundu mau mothe tondu uria uguthi uiganiriire maundu niho tuka ukinyaga explosion stage ukona nginya mundu maoka hatiri undu ekitwo ni mundu no nyau yu manjeo ikuringo iteke ikio kiugo kia ng'ombe na hindi yo reke ngore yes na ucio ri hau niho explosion stage yake yakinya imagine ko ni kahiwe kunyitete imagine korwo ni thimbo kunyitete ndangia gutha ng'ombe kana guthe kana gakihituka ni ndanonaga video na nikandakaririe muno by the way kamuthiro rahura ciana mateke uria waguthire ai maroaga na mutumia kana gagiuka kahitukite kana gaimite sijui he cucu wao aguthire kana kau gutire mundu utaiguire ruo na tiwe wa guthwo niki ni tondu mundu ucio ni aregemetwo ku manage ni aremetwo ku manage uria araigua na reke kwira gwatirire ngoria kidogo kaingi taru nginya uria andu maranyururania social media na kurumana ri endaga mundu ucio endaga kuruta ruo ru aruikire mundu ucio ararumwo kana guthiaga atia niki akoragwo akienda he riri he andu twitaga sadist na mostly ithiaga na narcissism mundu wothe wikaga uguo akoragwo agikati arakenerera mundu uri ungi akigua uru na nikionaga mundu ni akuthie nginya social media platform ya mundu amurume kana ringi ni oika undu gake gathiini muno oke akarute kuu tondu ni egukenerera andu aria angi magikatia makiria thina kana makimunyururia because one umenye turi andu one ungikaona kaundu gaku wandikirwo no iguaga uru na nikio twiragwo atiri ni habati ku manage feelings ciaku to na mundu angiuka auge uria ndekire 1998 anga ndari primary ndiye ringi ndekire kaundu ndiremenya I have to grow that kugo riria uko urehe kaundu kaure wajokia ku wajokia kuria thutha kugo ni nguigua uru na ni guteka hataka rwendo gaku makuo kugo ukagucokera ri ni kuonania urenda kuguithia self esteem yaku na ringi ni growth yaku ureka gwika atia urenda ukagutinia na nikio twiraga atiriri uria ura deal na andu nikio tugire association uria ura deal na andu ni gufatara we menye muno niguo uhote ku protect mental health yaku wakamira kama gatwari thitonde guthira tene kurika twarikia show ri tatu hejira ithatu cia riri cia ku maintain mental health uria mundu meciria maku ngimaiga makoro me sawa tondu tatu gukana ona twiri one wa mbere ni njuga mundu emenye wemenya ari wamenya feelings ciaku ri tawuri tugaga mundu ni eui ni ndingikumenya uria ni toria ni ngimenya ni hakwa ri na kehe na example na ni tondu ndigwitigirai ni ni ngoragwo ndi mundu social muno na ndi mundu mukeni no go cut off kurigana nake na uria woka kugo ni menyaga tondu ni menya ndina ka area kaure kiria njika ni boundaries njikiraga kugo ngikamenya he hario kinyagio ni marakara kana issues kana maundu mara mothe mahanikaga muturire-ini ri ni ubati gwika ate gukorwo na boundaries no ciethe no cikire na njira nyingi muno one no seek help wetho teithio ni kuga ati angikorwo ndiramenya ndina gathina fulani ri ringi ta ni ndakaraga na ni nemetwo kuma marakara-ini ni ngoragwo na disorder fulani in fact reke ngwire nginya he andu mangikurehera mathina mau ni ubati gwika ati ni ubati guteithio ume maundu-ini mau mothe wakeri ni njugaga atiriri ndukanaigwe guoya muturire-ini uyu ungikamenya kwanyu kwina ka lineage ka mental health kana ka mental disorders etho teithio tene thie thibitari kwina andu mathomeire kwina andu meguteithia teithio ni tugu support haria tukuhota ni tugu kunema professionals aria megutwara to the next level onoko ni medication tondu njoroge thiini wa mental illnesses mirimu mingi muno tutangihota kugweta haha of which imanagagwo na dawa thiini wa the whole world over 1.4 billion people mena mental illness na ndungimenya niki tondu ni mamenyete ways cia gwika atia cia kudeal na mirimu iyo na kwi andu mena depression thaici na matirahuthira dawa niki tondu ni mamenyire njira cia gwika atia cia kudeal na mathina mau mothe kuko no kinya one we menye second wethe uteithio third akikorwo we thiini wa family ina mathina mau ma meciria ri etho teithio tene intervention ni hotaga ku make we muturira waku huthe no thina mbere kamagu tondu tugucoka tuthie kimuri oro immediately ri ndukiuria kiuria gakuria coka tuthie kwi Mike Jenny no ageithika ndageithika muno governor witu yes ona nduria wamba wa makia naguo ri ni haha woiga atiriri we mundu socio na we mundu mukeni muno no ungitua gukinya mundu nja ne ndeka na nuthu aya
ona ndizikona second thought niki tondu ni ndiui tondu riri we ukundehera negative energy ukundehera ri iguka ku destabilize my mental health ngigitikira yes kogo niwe wikirire mihaka boundaries no nginya tondu reke ngwire Kamau wina arata ingi muno itiguo no kwi arata uigua ni aguku drain nginya no matumi uguruke tugani urigwa ta ndigwa te kungurukia haria nginyitie ni kungurukia ngi muno tatu hena batondu matha maitu ni mathira mundu agenda gukinyira ri mundu urigwa ena kaundu karamugia ri ni agigukinyira na njira hana atia. Number 1 ni to follow social media ni situ Jane Kiruthi Facebook namba ya thimu ni 0714 370553 ningumuhurira thimu ndacoka wira ni ngamea. Thank you muno. Thank you sana. Kamau kuria kwa muci wotu gino atana ri ngatha ya gatanga ni umiwi Wanjiko wa Gitonga umuthi ni birthday yake. Happy birthday. Ndio nguciragia atiriri Yes. hatu ni turiaga keki na ndigo giciana wakiuga ni ngatha acoke age keki na niwe munene wa Inoro FM Idith Wanjiko wa Gitonga. Yes. Happy birthday. Haya Mwalimu Jagon ni akugeithia ajira geithia Mwalimu Jagon. Haya geithia Kamau undu ngiacoka njira atiriri na giki ni uricokia tondu matha maitu ni mathira ri ta murie mundu kana kunyua kahwa no gutume mundu gwe kiguya kiu kana ke anxiety kiu kana kindu kire rahuthira ingiona kana ni gacoki kana kahwa ukigwe ndacoka ndona ndero worio ri ni kana hihi mundu no akorwo ahiukagirwo na hatari undu ekite kana kindu kiu no kumukora kimukoraga macio ni turiaria hindi ringi uricoka thengi muno reke wakamwira Kamau turikitie show ri kabe tuthimo no ri ungi oihore rutha rutha arahirwo rutha niki agoka oi sio ni nina ngo dikiri katia na public participation Nĩnjanga wĩkũ reke twambe twarie nake rũcinĩ wega Mike kũhana atĩa rũcinĩ Gũtirikana ciũria iroka gũkũ na hinya mũno ikĩũria Jane Kiruthi nĩ baba wao kana gũthiaga atĩa kiu nikio kiuria kĩa kurero gũtirĩ na public participation kama uni angĩramenyire Waihũra nĩ arathiĩ rũtha public participation ni dina thie irari uhoro wa hinahi he kiuria rorio kana Kiruthi ni baba wanyu kana ni kana no kiuria kirorio mwena urio ngitithi mwire ahurire thimu ni kumwira ni Mike yari namba yakwa ni ahurire no but Kiruthi is my son Kiruthi ni son no acokerio mundu gwitwo Mike ona muno tini nguragia ni njene uroria handu ni ha macambiki milioni igiri asking for a friend Thangi muno kireto ndiko gete kumugwa roko ndino ni ngomuthikagiria ni wega muno mundu gwitwo Mike ndenda gutigira kiharo nje muri na maundu maingi muno mukarire makiremia ngi horo wogima wa mwiri kiharo ni kianyu ni ngatho nyingi muno thank you ni ngatho nyingi muno ni tuguko twicoka kaida ta ikonene na nyuki twina mugunda mwena wa Nanyuki wetagwo The Great Oasis Gardens na thogora ucio Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama yeye aliye juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there.